Niki gitumaga andu mahoteke bara cia kiroho hinya wa mundu utegemeaga na kigongona thiini wa mutorera wake. So hindi ciothe urenda kuhotana bara cia kiroho, murata wakwa, murata wa Mwathani, kindu kia mbere wagirire ku account arot ni kigongona, na wagirire kurora kigongona kiu atia, no wagirire kurora kigongona kiu ka kina maundu matano, tondu kigongona kiu gitari na maundu maya matano ri ni gikoragwo na unyihiriru wa hinya. Warikani na kigongona thiini wa ngoro yaku ni muruti wa igongona, riu no wagirire kumenyera ugu, tondu muruti wa igongona ni aditamainaga muno. Kigongona kingikorwo kia mundu ni gikuagwo muno, dinauga gukua guothe ni kuga kigongona ni kia mundu, no kigongona giothe kia Ngai ni agitagira mioyo, Ngai ni agitagira ngoro cia andu, na Ngai ni agitagira maundu ma andu. We shall decree a thing and that thing shall come to pass. Ati ni mukauga undu thiini wa ibuku ya Ayubu 22 kuritia mweri wa 28 there, yuga ni mukauga undu na guo undu ucio ni ugaka kuhetuka. Gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini. Broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ungiaka mucii wa guikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-ini ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wigwatire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubashirire wa 3 million na andu 10 mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitokira 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Ithika muno murori witu gunyite ogani muthenya wa umuthi. It's a beautiful Tuesday. Toke mukome kuma ku studio muhe wa maige, ni njitagwo muhe wa maige. Thank you so much for tuning in. Nyondo wa gutwirораgira ututhikiririo na kuonaga tafarira citu hinde atwashirehe muthenya wa umuthi gwenda kurikana ikonete ria kuria mbere ucemania na mitambo eno. Please subscribe, icon subscribe bete, hutia gakengere, wekoni hutetie gakengere oya ikinya ria gutwika channel member nigetha utwike pila oda makomanyitire mitambo eno yitu. Muthenya wa umuthi nituko tukiamukira tafarira njaga. Niwe muthenya wa umuthi tukaga na mutungatiri Ngaruia na turathimaga niki muthenya wa umuthi we are back here onoko ndari Kenya ni ukorwo agitu join ica ikuhi kuma bururi-ini wa UK nigetha akorwo agituhe message area Ngai amuhaririirie kana ria Ngai akirite thiini wake. Tutanaingira hau njitikire ngurikanie ni njui nona advert ya mbere ya Pecheta Properties Limited. Migunda ino ikoragwo kuria mwena wa Sultan Gardens kuria mwena wa Kikambala, na migunda ino ni mithaka few otoguro na bica-ini ni kilomita 2 kuma barabara-ini ya Mombasa Malindi Highway, ni mita 200 kuma iria-ini ria Indian Ocean, na ni dakika 2 tu kuma estate-ini itagwo ya Sultan Palace yorone githiuruka screen-ini yaku. Migunda ino andu ni megwateire na broti cio ni irathirite. Ni mukurikana ngimwira hena mundu umwe wagurite 4 plots and then something came up, kaundu very urgent akamba gucitiga hihi ni undu wa mundu ungi wabatarite, na maundu mothe makihanikaga mega na maundu mahanikaga kugoci wa Ngai. So no ko mundu ni kaundu gaka nigetha nawe wagibatu wakiona broti cio gacimereria maguta ukorwo at least wena handu ngeigithia. Broti cirendio milioni 3 na ngikana ciringi 300,000 niyo no deposit ucoke ukorwo kiriha gwa kahinda ka mieri 5, na ni kundu guthaka, ni kundu ngeka mucii Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru muno makiria. Hura thimu cio cia screen-ini yaku waranirie na Madam Phyllis na maundu maku ni megukorwo makirorwo o wega. Riu njitikiria tugeithio ni mutungatiri na tucoke tukwo tugithie na mbere. Muthikiriria na mwiroreri wa Muhia TV, Ngai witu rege kurathime na gwika maundu mega, na ndakena ni kanya gaka gakwaranĩria na inyuĩ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witu agitongie ngoro cianyu na cieke maundu mega na maundu motugi ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. We wa bata mũno na Ngai agĩthiĩ na mbere gũkũhotanĩra
na Ngai athi na mbere kurugama nawe. Nĩnjũĩ nĩ ũtengaga mahinda maku ũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera o kũrĩa guothe ũrĩ wĩ gũkũ Kenya na nja ya Kenya. Ngai witũ agĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega. Reke tũhoe nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, nake Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ ma ũtugi na ahotanĩre ngoro yaku. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho we ũihũrĩtwo nĩ tha. Twahoya ũtũkinyĩrie tha ciaku Ngai, na ũtũrekere meka na mahĩtia. We ũhithaga waganu witũ Jehova, naguo mahĩtia maitũ ũkamahumbĩra Jehova. Rĩu nĩrĩo rĩtana na gũthaithana kwa ngoro yakwa nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũhonia na tũthikĩrĩria, na nĩgetha wega waku ũtũkinyĩrĩre nĩ tondũ wĩ mũthingu Jehova. Ngoro iria nyina mũci na mũre, arĩa arwaru ũmahonie, arĩa makinyĩte mũthia mahe kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ tondũ Jehova wĩ mwĩhokeku. Mwathani, nĩ ndagũthaitha reke ngoro citũ itwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na rĩa Mũrũguo Jesu Kristo na rĩa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Niĩ mahinda makwa makoretwo me mega, nake Ngai akoretwo mwĩhokeku, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ira nĩ twarĩ na mũcemanio mũnene mũno wa mabũrũri na mabũrũri wa ũretwo Euro Mega Praises. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ andũ arĩa othe maraugire, aini othe, atungatĩri othe, andũ maumĩte Kenya, andũ maumĩte Sweden, andũ maumĩte Germany, andũ maumĩte mabũrũri matiganĩte. Ngai witũ aromũrathima. Ndungata iria ciothe ciraumĩte Kenya, Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke maũndũ ma ũtugi na ahotanĩre ngoro cianyu. Akenya ũrĩa wothe tũragomanire, Ngai witũ akĩmwĩke maũndũ mega na atongie ngoro ciao. Itakũriganĩrwo nĩ kwĩra ndungata ya Ngai wa kanitha witũ wa PCA kũrĩa Redin na Pastor Sami, Ngai akĩmũrathime. Ahunjia arĩa othe tũratunganire, Pastor Watesh kuma PCA, ũraumĩte othe PCA kũrĩa Ngong'u, Ngai witũ akĩmũrathime. Ahunjia othe arĩa tũratunganire nao ndiahota kũmagweta na marĩtwa tondũ nĩ aingĩ, tũrarĩ makĩria ya ahunjia aingĩ matangĩtarĩka, na koguo ndĩmwĩre Ngai witũ akĩmũrathime na ameke maũndũ mega na atongie ngoro ciao nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na koguo nĩ gũthaithana kwa ngoro yakwa Ngai witũ atũhotanĩre na atuonekanĩre na wega wake ũtwanane hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na koguo tũkĩaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ngoro yakwa ĩrathaithana ahota kũmũkinyĩria ũtugi wake na tha ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na Mr. Mũhia, ũhoro wa ciũria, nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩcokia ciũria ciothe, nake Ngai witũ nĩ agũkĩrathima ngoro cia andũ ake na matongie ngoro ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Itakũriganĩrwo nĩ kanitha witũ wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera thutha wa Eastmart Supermarket, kũrigania na mũkawa Nini Mall Hotel. Ngai witũ amatuge na kũrĩa guothe twĩna branches Kĩmana, Kĩno, Ting'ang'a twĩna kanitha igĩrĩ, kũrĩa gwa Kairũ na kũrĩa Embu na Girigiri, na Ngai witũ agĩtongie ngoro cianyu na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũthiĩ na mbere gũcokia ciũria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkĩmwĩka maũndũ mega na motugi. Ũmũthĩ niĩ ndikoretwo ndĩ mũũru gũkũ Europe, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩkĩo ndoka nĩgetha tũkĩaranĩrie na andũ a Ngai, na nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũmateithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia andũ a Ngai na ciũria makoretwo makĩũria, nĩkĩ gĩtũmaga marus bato cia kĩroho kana makĩhotwo thĩinĩ wa mbara cia kĩroho, na Ngai wao nĩ Ngai mwene hinya wothe, na Ngai wao nĩ Ngai wĩ ũhoti wothe, na Ngai wao nĩ Ngai wĩ hinya na akegocithia. Na nyambe ngwĩre Mr. Mũhia na eroreri arĩa maratwĩrorera gũkũ, nĩ njĩkĩte research mũno ndĩ kanitha wa Germany, nĩ njĩkĩte research mũno ndĩ kanitha wa UK, na ũngĩrora thĩinĩ wa nginya status yakwa kana thĩinĩ wa profile yakwa ya WhatsApp, nĩ njĩkĩrĩte ciringi ĩrĩa yahũthagĩrwo 3 AD ĩrĩa ĩronania atĩ Jesu arĩ mũndũ mũirũ, na ndinagĩoka kwaria ũmũthĩ atĩ Jesu arĩ mũndũ mũirũ, no nĩwona ciringi ĩrĩa yahũthagĩrwo, na yahũthagĩrwo 3 AD, na kuma hĩndĩ ĩyo yothe nginya hĩndĩ ĩyo Jesu etagwo Yoshua, na nginya harĩa kũrokire kũrakinya handũ Romans Empire magĩkĩoya ũthamaki, nĩho matũreheire rĩtwa Jesus na makĩrehe Jesu mũthũngũ. No Jesu ndakĩrĩ mũthũngũ, no ndikĩrĩ hau gũkĩaria ndeto icio mũndũ wa Ngai. Ndeto ingĩrĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũrore nĩkĩ gĩtũmaga
andå mahoteke mbara cia kä-roho. Nä nderire andå life is a spiritual, na hä ndä nderire andå life is a spiritual kana må tå rä re nä wa kä-roho kana må tå rä re nä kä-roho, he maundu ingĩenda mũndũ wa Ngai agĩe na kũgwatĩra na kwĩnyitĩra na gũtaũkwo na kũmenya, nĩgetha ahote kũmenya atĩ either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Life is a spiritual, and I'll repeat again and again, again and again and again and again. Either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, either wĩ wa devil worshipper kana ũthiaga kũrĩa Nga, either ũthiaga gwa Gĩkũyũ na Mũmbi, othe ingĩragia mũtũrĩre spiritual. Na koguo no wone ta ũrateithĩkĩra wathi kwa devil worshipper, no gũtirĩ gũteithĩka tondũ hĩndĩ ĩyo mamba kũnyita your soul. Wathi kũrĩ andũ a ngomi manyitaga your soul, mwathi gwa Gĩkũyũ na Mũmbi manyitaga your soul, mwathi kũrĩ a Kristiano manyitaga your soul. Aganga na arogi othe mandiraga na kĩndũ gĩtagwo soul thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. He research ngwĩkaga ndĩ gũkũ UK, na ndĩrenda kũmenya ũrĩa metĩkĩtie ũhoro wa transition ya mũndũ kuma mwĩrĩ-inĩ magayanĩtie maũndũ matatũ. Maugĩte atĩ mũndũ ambaga kuma thĩinĩ wa spirit, agacoka akehera thĩinĩ wa soul, agacoka akauma thĩinĩ wa body. Na nĩ ũndũ ũcio ndendaga gwĩka research mũno nĩgetha tũhote kũmenya na gũtaũkwo, na no ngũgĩthiĩ na mbere gũmwĩra tũhoere bũrũri wa Isiraeli nĩgetha kũgĩe na ũhotani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgĩka maũndũ mega na maũndũ motugi na matha, na tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ. Nĩ njũĩ nĩ kũgĩa na nja, nĩ ndĩrona mahoya marĩa tũkorwo tũkĩhoya kuma thaa 3 cia ũtukũ, he ũndũ Ngai areka ũndũ mũnene, tondũ ũndũ ũcio it is a spiritual matter. Na ngĩenda kwaria ũguo nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũngĩhota kũhotana mbara physical, mbara ũmĩhotanaga spiritual. Na mũhiano ngũririkani kaũndũ augire ũrokĩte mĩtambo-inĩ yaku ũrauga life is a spiritual, no acoka kũrealize ũrĩa tugaga life is a spiritual, na ũkiuga mũndũ no nginya ahotane thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ physically ndũmenyaga mũndũ muohe na ũtarĩ muohe. Ũrĩa muohe mũmenyaga nĩ mũgũrũki, no gĩtũmi tondũ maroho make nĩ manyitĩtwo. Na koguo ndĩrenda gũcokeria andũ makoretwo manenda gũkorwo na ihiko, manenda gũkorwo na maũndũ maingĩ, manenda gũteithĩka mĩtũrĩre-inĩ yao, manenda gũkorwo na nja, manenda gũkorwo na ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na nĩho ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ othe mahote gũtaũkwo. Wanaigua kĩndũ nĩ spiritual, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo kĩgongona. Gũtirĩ wĩra ũrutĩkaga hatarĩ kĩgongona, either nĩ kĩgongona kĩa Ngai, either nĩ kĩgongona kĩa ngoma, either nĩ kĩgongona kĩa family, either nĩ kĩgongona kĩa mũhĩrĩga, either nĩ kĩgongona gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi, either nĩ kĩgongona kĩa maũndũ mothe. Na nĩkĩo ndĩrenda twarie na inyuĩ ũrikĩru wa kiugo kĩa Ngai, nĩkĩ gĩtagwo kĩgongona, na kana Ngai ugĩte atĩ ũhoro wa kĩgongona, tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaroririo mĩtambo-inĩ ĩno thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, kana gũcokanĩrĩria Maathani 12, na tũkĩona ũrĩa Ngai atĩĩte kĩgongona, na tũkĩona Ngai nĩ atĩĩte kĩgongona gĩake, na kĩgongona-inĩ nĩ hoaragĩria andũ, na ago matikwaragĩria ũguo, no nginya makore kĩgongona-inĩ, tondũ tio maragia, nĩ hinya wa kĩgongona waragia, tondũ kĩgongona it is where humanity and divinity citũnganagĩra. Nĩho twaraga mwĩrĩ waku na meciri maku ĩkanyitana na kĩndũ gĩtagwo divinity, cianyitana na igũrũ kana ũkĩroho. Hau nĩho ũkoraga mũndũ nĩ ahota gũkũrathĩra ũndũ nĩ ũkũhona na ũkahona. Okorwo nĩ mũndũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi agakwĩra maũndũ na ũkona ta mahinga, okorwo nĩ andũ nĩ anabii maheni, tondũ kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩaria. Rĩu kĩrĩa wagĩrĩire kũmenyerera mũno mũndũ wa Ngai, ona ti ũrĩa ũrakũrutĩra kĩgongona, ta kĩndũ gĩtagwo kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩkũ, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa kĩmacokagĩria mahoya nĩ kĩgongona. Ona arĩa mathiaga gwa Gĩkũyũ na Mũmbi ndikũmũhitha, ona arĩa mũthiaga gwa gwata Ndai, kĩrĩa kĩmũcokagĩria mahinya kana kĩ nĩ kĩgongona kĩu, ti ũcio wĩkaga ũguo, nĩ kĩgongona. Na koguo nĩkĩo ngwĩraga ũrore kĩgongona gĩothe ũtungataga kana wĩ thĩinĩ wakĩo, kana nĩ kĩrĩ hinya, kana nĩ gĩtahĩkaga irathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na ũngĩrora Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 King kana Athamaki wa mbere 18, nĩ tũrona Ngai akĩra Elija aume thĩinĩ wa rũĩ rwa Keruthi, na auma rũĩ-inĩ rwa Keruthi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrenda wĩke maũndũ maya, ũkore Obadia, ũcoke ũmwĩre ere Ahabu matũngane kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Nĩkĩ gĩatũmire Ngai auge matũngane kĩrĩma gĩa Karimeli? Tondũ nĩ mangĩatũnganire mũkuru-inĩ harĩa aringaga ciama arehagĩra Elija mĩgate. Nĩ angerire Elija tiga kũmaka nĩ ngũkora nĩ thiĩ kwa Ahabu. Nĩ amenyire kwa Ahabu kĩgongona kĩrĩa kĩambararĩtio nĩ kĩa Baali,
koguo Ngai witũ no nginya ngiaugire atiriri no nginya ngerie Elijah thie wire Ahabu na anabii othe mũtũngane kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai akĩra Ibrahimu nĩ ndenda gũkũrathima no nĩ ndenda ũkandutĩre kĩgongona no ndũkandutĩre kĩgongona o handũ hothe, aca. Augire atiriri watua kũndutĩra kĩgongona rĩ ũthiĩ nginya irĩma-inĩ cia Moria. Koguo irĩma ciarĩ nyingĩ mũno no ti kĩrĩma o gĩothe wagĩrĩire kũruta kĩgongona. Mwathani Ngai agocwo. Nĩ kwarĩ irĩma nyingĩ na nĩ ngwenda tũnyitane nawe kiugo gĩkĩ ngĩthiĩ gũgĩthoma nĩgetha ũhote gũtaũkwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngwenda ũtaũkwo na ũmenye nĩgetha ũmenye atiriri kĩgongona kĩrĩa waingĩrire thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ gĩa kũninire kana nĩ kĩagĩire muoyo, tondũ andũ aingĩ maraherithĩka thaa ici nĩ ũndũ wa magongona marĩa maingĩrire. So wa mbere kĩndũ kĩa mbere Ngai atĩĩte nĩ kĩgongona, nĩgetha ũtanaingĩra mbara o ciothe na ũtanaingĩra kũrũa mbara he maũndũ wagĩrĩire kũrora na he maũndũ wagĩrĩire kũbacĩrĩra. Na maũndũ marĩa wagĩrĩire kũrora na kũbacĩrĩra rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kĩgongona, tondũ tigana na mũruti wa kĩgongona amba ũrore kĩgongona. Na nĩ ũndũ yakwĩra Ngai kĩrĩa ndarorire Elijah na ndarorire andũ acio othe, erire Elijah tũtũngane kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli nĩgetha kũmenyeke Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Wathi thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges Genesis kana kĩambĩrĩria, Ngai erire Ibrahimu ciugo ici. Amwĩrire Ibrahimu ndĩrenda ũtige mũtumia waku ucoke umagare ukandutĩra igongona nginya thĩinĩ wa irĩma cia Moria no ũthi kĩrĩma kĩrĩa ngakuonia. Koguo irĩma cia Moria ciarĩ nyingĩ no he kĩrĩa Ngai amũrĩte na agacagũra atĩ gĩkĩ nĩkĩo ndũnganagĩra na andũ akwa. Ũtũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis nĩ waririkana mũndũ wĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Jakubu aiya ũrigithathi wa mũrũ wa nyina athi akorire harĩ ithe Abrarĩti kĩgongona na akoma ona mũici akĩona araika Melchizedek anasedi. Koguo kĩrĩa kĩgiragĩrĩria mũno Ngai acerere andũ ake nĩ kĩgongona. So rĩu andũ a Ngai nĩ wega kũroraga kĩgongona kĩrĩa ũratungata thĩinĩ wake. Na kĩgongona rĩmwe nĩ tũroraga andũ ũkandora no ndũramenya kĩgongona kĩrĩa. Reke ngwĩre ahunjia magĩaga na hinya nĩ tondũ wa hinya wa kĩgongona. Reke ngũtarĩrie ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa Saturday twarĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Slough. Rĩrĩa twarĩ Slough rĩ MC nĩ atũthekirie mũno agĩtwĩra koguo kĩgongona gĩkorwo na power ũguo nginya atwĩraga ikarai thĩ rũgama, akiuga koguo nĩ ndamenya ũmũthĩ koguo nĩ ndĩ authority. No auma hau na ndiamuonia nginya kũrĩa twarĩagĩra, niĩ ndimenyaga nginya kũrĩa twarirwo. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ kĩrĩa gĩkũmũheaga hinya rĩ nĩ kĩgongona. Na so kĩrĩa gĩkũheaga hinya rĩ nĩ kĩgongona, mũndũ wa Ngai. Kĩrĩa gĩtũmaga ũtorie mbara nĩ kĩgongona. Nĩ ngoretwo ngĩyũria ciũria cigana ũna na mũnyite na ũũgĩ wa Ngai, na ngwenda mũnyite atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Nĩ njũĩ kwĩna ũira aira aingĩ marutĩte testimony kuma moka gwitũ kanitha-inĩ. Ngai nĩ amaheire njĩra cia gũthiĩ nja wa bũrũri. Hĩndĩ ĩyo marĩ ona he mũirĩtu ũrandutĩire ũira ona itarĩ kuo, nĩ ahoeirwo nĩ mũhunjia wĩtagwo anjĩrĩre mũhunjia wa mũhoeire na thĩna ũrĩa arĩ naguo ũgĩkinya mũthia. Na hĩndĩ ĩyo ndĩahũrĩire mũhunjia ũcio tondũ ndigũtinda ngĩmũgweta, aranjĩra Ngai na niĩ thĩna ũcio nĩguo ũkoragwo ũnjikarĩire. Aranjĩra atĩrĩrĩ na woka nĩ ngoka kĩgongona-inĩ tondũ nĩ ndaigua kĩgongona rĩ kĩna hinya. I remember hĩndĩ ĩyo twarĩ na youth, nĩ twarĩ na conference ya youth, tuoka twetĩkĩria youth mahaice kĩgongona-inĩ. Mũyuthi ũcio na tuwa kanitha witũ na nĩ mũtongoria wa department ya youth augire nĩ aretigĩra kĩgongona gĩa gwitũ kanitha-inĩ, akiuga ici madhabahu ile ya kuchezea. Na ndiaga na kĩgongona mũnyite ũrĩa ndĩramwĩra nĩkĩ gĩatũma uge ici madhabahu ile ya kuchezea na ici madhabahu si kitu ya kuchezea. Nĩ tondũ hinya wa mũndũ ũtegemeaga na kĩgongona thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. So hĩndĩ ciothe ũrenda kũhotana mbara cia kĩroho, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩire work out a lot nĩ kĩgongona. Na wagĩrĩire kũrora kĩgongona kĩu atĩa? Nĩ wagĩrĩire kũrora kĩgongona kĩu kana kĩna maũndũ matano. Tondũ kĩgongona kĩu gĩtarĩ na maũndũ maya matano rĩ nĩ gĩkoragwo na ũnyihĩrĩru wa hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na nĩkĩo wonaga thaa ici ona ũngĩhũrĩra mũganga rĩmwe ta nĩ ũrĩticia ũhũrĩra mũganga ũcio kĩbaũ kĩu kĩ hau ũmwĩre mimi ni fulani, ndangĩkũgangĩra barabara. Ona andũ a devil worship matingĩgũthondekera barabara.
ona andũ aya Gĩkũyũ na Mũmbi gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrutĩra igongona barabara akwĩraga nĩ kũrĩ kĩgongona ta rĩu nĩ mararĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga mareka maũndũ maya mothe tondũ nĩ moĩ hinya wao, the source of their power, atĩ hinya wao ti ndũrĩ thĩinĩ wao, hinya wao wĩ thĩinĩ wa kĩgongona, na nĩ moĩ maita njohi, ngai yao yaitĩrwo njohi, yathĩnjĩrwo nyama, yaitĩrwo thakame, na nĩ gũcokia mahoya. No ngĩrora nginya thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges, kana ibuku rĩu twathoma ibuku rĩa Samueli, ibuku rĩa Thamaki wa mbere, nĩ moĩ ũhoro wa dragons. Hĩndĩ ĩyo Elijah arera anabii acio a Baali metemange mĩĩrĩ yao, mathĩnjange na meke maũndũ macio mothe tondũ nĩ moĩ yarutirwo igongona nĩ iguaga. So nĩkĩ gĩtũmaga tũthiĩ kĩgongona-inĩ, na nĩho Jesu augire my house will be a house of prayer for all nations. Na wagĩrĩire kũgĩa na ũtaũku mũndũ wa Ngai, na wagĩrĩire kũmenya igũrũ rĩa maũndũ maya mothe. Nĩ wagĩrĩire hĩndĩ ciothe nĩgetha ũkĩenda gũtoorania mbara cia kĩroho ũrore hinya wa kĩgongona kĩrĩa ũtungataga thĩinĩ wakĩo. Mwathani Ngai agocwo. Ũngĩaga kũrora hinya wa kĩgongona kĩrĩa ũtungataga thĩinĩ wakĩo, nĩ ũgũtũũra na wathe, nĩ ũgũtũũra na ruo, na nĩ ũkwĩingĩria thĩinĩ wa mahinya maingĩ, na rĩrĩa ũgatiga kĩgongona kĩu he kĩndũ kĩbuataga mũndũ kũrĩ andũ marekagĩrĩria roho wa mathĩna, roho wa delay, roho wa stagnation, roho wa procrastination, maroho maya mothe magakorwo nĩ marakuma. Kũrĩ angĩ mabuatagwo nĩ rejection tondũ kĩgongona kĩrĩ he ũrĩa kĩarongoreirio. So nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩ kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩ kĩa Ngai kati kĩa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũndũ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa andũ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ngoma, na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa family. Nĩ ngũcokera o rĩngĩ ũhoro wa magongona maya matano. Njambĩrĩrie njuge nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ngoma, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa andũ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũndũ, na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa family thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wende kana ndwende, either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, no nginya ũrore maũndũ maya mothe igũrũ rĩa magongona maya matano. So rĩu ithuĩ rĩ no nginya nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩ no nginya wakũre mwaka ũrĩa wa tene, tondũ wa mbere kĩrĩa twekorire nĩ twekorire kĩgongona-inĩ kĩa andũ, kana kĩgongona-inĩ kĩa mũndũ, kana kĩgongona-inĩ kĩa family, kana kĩgongona-inĩ kĩa ngoma. Na arĩa twambahatĩkire twekorire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no nĩ kwarĩ kĩgongona kĩa family kana kĩgongona kĩa mũndũ. Nĩgetha maroho mothe macukaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na so mũndũ wa Ngai nĩkĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩrenda ũtaũkwo na ũgĩe na ũguũrio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kwamba gũtaũkwo na kũgĩa na revelation nĩgetha ũhote mbara cia kĩroho, either wathi kũrĩ arogi kana aganga kana kwa devil worshiper, no kana kwa Ngai kana gwa Gĩkũyũ na Mũmbi, no nginya ũkorwo na kĩgongona. Na wĩra wa kĩgongona nĩ gũcontrol. Nĩ njũĩ ithuothe Sunday twarĩ kanitha-inĩ, na Sunday yothe twĩ kanitha-inĩ rĩ praise team matũtongoria mauga luka, nginya bishop, nginya reverend, nginya elder, nginya mũtumia mũritũ, nginya mũthuri wa kanitha, nginya andũ arĩa matahutĩkaga mathi gwa Gĩkũyũ na Mũmbi merwo moe moko igũrũ, merwo Gĩkũyũ thai, moyaga moko igũrũ, na ũrĩa ara-control nginya athuri akorwo kũmũkĩra mena hinya, tondũ tiwe nĩ kĩgongona kĩra control, tondũ tiwe nĩ kĩgongona kĩraria, kĩgongona kĩa devil worshiper ya kwamba warĩkia gũkĩambararia nĩkĩo gĩcontrolaga wĩra wa family. Nĩho ndakwĩra wĩra wa kĩgongona nĩ gũcontrol kana nĩ gũtawara ĩgĩtawaraga. Wakorwo na kĩgongona kĩa family nĩkĩo kiugaga family ĩno tũtigeka no. Rĩu ndĩrenda twambe tũrore atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa ngoma rĩ kĩgwathaga kana gĩgũtawaraga wathĩkĩre ngoma. Koguo ndũngĩũranwo na ngoma igũrũ rĩa maũndũ mothe, ndũngĩũranwo na ũrĩa ngoma arenda tondũ nĩ waingĩria thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Number 2, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa arata kĩa andũ. Andũ nĩ magwĩtaga, na nĩko ngwĩraga rĩtana nĩ maũndũ. Kũrĩ mũhunjia wetirwo nĩ Ngai, kũrĩ mũhunjia wetirwo nĩ andũ, kũrĩ mũhunjia weĩtire, na kwĩ mũhunjia wakirire ũguo akĩona na haha no ingĩonera 1 2 3, na kana andũ othe, kũrĩ andũ iguaga mareĩta ũndũ mũna but they are not. So ndĩrenda gũkwĩra atĩa mũndũ wa Ngai nĩgetha ũhote kũnyita ciugo ici, na nĩgetha ũhote kũgĩa na gũkũrana,
uhote kugĩa na ũmenyo, uhote kugĩa na ũtaũku. Rĩu no nginya wambe ũrore kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩa Ngai, kana hĩndĩ ũrathi kũrũa mbara rĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa andũ. Kanitha ũcio tungataga rĩ nĩ kanitha wa Ngai kana nĩ kanitha wa mũndũ, kana nĩ kanitha wa andũ? Tondũ nĩ kũrĩ kanitha wakwa, nĩ kũrĩ kanitha wa ng'ania, na nĩ kũrĩ kanitha witũ ũrĩa ithuĩ twaikarire thĩ tukiuga no tũhingũre kanitha tondũ twĩna mathĩna maya na maya. No nĩ kũrĩ kanitha wa Ngai ũrĩa wĩna rĩtana rĩa Jehova, ũrĩa wĩna rĩtana rĩa Jehova. Na kwaje mahinda maya tũrĩ kwĩna ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu kĩrĩa tũreka nĩ macindano. Koguo nĩ twatunyire Ngai kanitha na tũgĩtunya Ngai kĩgongona. Rĩu tugaga kĩgongona kĩa Ngaruiya, kĩgongona kĩa Ng'ania, kĩgongona kĩa Ng'ani, ti kĩa Ngai. So kĩgongona kĩa Ngaruiya rĩ, angĩkorwo ndirĩ na kĩgongona kĩa Ngai rĩ, mũrĩkaga ũrĩa nyendaga, mũrĩkaga ũrĩa ũkoragwo okorwo nĩ kĩa andũ ũrĩa andũ marauga. Rĩu nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo na kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ waga gũkorwo na kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũgũcontrol nĩ magongona maya mangĩ. Either ũcontrol nĩ kĩgongona kĩa andũ, kana gĩaku, kana kĩa family, kana kĩgongona kĩa ngoma. Na haha nĩho Ngai, ndatiga ngũthomere kiugo gĩ haha, na rĩu no thomire ya Gĩthũngũ. Thome ya Gĩthũngũ nĩgetha tũhote kũnyitana wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akwĩgocithia na nĩ agwĩtĩithia igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngwenda kwamba gũthoma thĩinĩ wa Joshua 24 kana 23 nĩgetha no reke nduge njuke Judges tondũ no kiugo kĩmwe. Ingĩthoma Judges chapter 2 from verse 1 ĩruga atĩrĩrĩ, nake mũraika wa Jehova agĩũka kũu Giligali kũu Bokimu akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ ndamũrutire o bũrũri wa Egypt, kana nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Egypt na ngĩmũtongoria bũrũri ũrĩa nderĩire maithe manyu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndikaunanga kĩrĩkanĩro gitũ na inyuĩ, mũtikaneke kĩrĩkanĩro o gĩothe na andũ a bũrũri ũcio mũkaingĩra, no nĩ mũkaunanga magongona mao mothe na nĩ mũkamathũkangia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na haha nĩ ndĩrenda kuuga mũndũ wa Ngai. Hallelujah. Tukorwo na ũhoro wa gũtaũkwo na kũmenya na kũgĩa na njĩra ya gũkũrana igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na koguo ndĩrenda tũgĩe na ũhoro wa gũkũrana ũndũ ũyũ ũmwe. Nĩkĩ kĩratũma magongona maya marie? Nĩkĩ kĩatũma Ngai witũ atukania twĩre twakinya gũkũ tunange magongona maya mothe? Ngai akiuga tũgĩe kĩrĩkanĩro nake, ndagathũkie kĩrĩkanĩro na ithuĩ. No na ithuĩ tũtikaneke kĩrĩkanĩro na ngai cia itũra rĩu, kana andũ arĩa matũraga itũra rĩu matamwĩtĩkĩtie. Na tweka ũguo rĩ, nĩkĩ agwĩka nĩguo atwĩra? Auga atĩrĩ, mũrũmie kĩrĩkanĩro gĩakwa, nĩ mũkaunanga, na ithuĩ tũrĩkanĩro ũndũ ũmwe atĩ nĩ mũkaunanga magongona mothe ma bũrũri ũcio. Na nĩ mwagĩte kũthikĩrĩria. Akiuga atĩrĩ, koguo rĩ, maũndũ maya nĩ matuĩkire mũigua na nĩ matuĩkire mũndũ ma kũmũrĩaga na kũmwanangaga. So haha nĩ ndĩrenda gũkuonia nĩkĩ tũrorĩra mbara, tũrahotwo mbara-inĩ. Tondũ rĩu mbara ĩno tuona atĩrĩ, Ngai nĩ arĩkanĩra na ithuĩ, no nĩ twaremwo nĩ kũrũmia kĩgongona kĩa Jehova. Nĩ twaremwo nĩ kwĩhanda na kĩgongona kĩa Ngai. He hĩndĩ twathiaga wega na rĩmwe twaikarĩte wega, no nĩguokire na kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩtharara ngoro-inĩ citũ. So Ngai nĩ kĩerire mbarĩ ya Isiraeli mũrore kĩgongona kĩ. Gwa kahinda karaya, andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Pecheta Properties rĩu makũreheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-inĩ ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa. Ta imagine wĩna deposit ya ngiri 300,000 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel,
na mahoteli manene mena gatũ. Ploti ici irendio thogora mũbacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million. Hũra thimũ waranĩrie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. Nĩ ndava gũkunda gĩkombe kĩa maĩ. Nĩho ngũkĩmwĩraga ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Rĩu tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, kana kĩgongona kĩu ũthiaga rĩ, kana kĩgongona kĩu ũtungatagĩrwo rĩ, kĩna Ngai. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene wagĩrĩire kwĩyũria. Na kũrĩa watungataga tene rĩ, nĩ kwarĩ na Ngai, kana nĩ waumire na maroho ma kũu. Tondũ rĩu kũu watongoragio nĩ andũ, kana nĩ mũndũ, kana nĩ kĩgongona kĩu, kana nĩ maroho macio. Rĩu nĩmo matũraga mathaga mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩgetha ũhotane mbara cia kĩroho, no nginya weherie kĩgongona kĩa ngoma, kĩa mũndũ, kĩa andũ, kĩa mũhĩrĩga. Na ndakwĩra kĩgongona kĩa ngoma nĩ wĩra ũrĩa kĩrutaga, kĩa ganga kana kĩa andũ. Andũ nĩo makũingĩragia maroho marĩa maracera nao. Mũngĩkorwo ugire mũcera na mũkũndũ, akũndũ kagatake. Ndika nĩ ũrĩ wekorwo ũgĩka maũndũ ũtekaga tene. Na wa flashback ukauga atĩrĩ, na mũndũ ũyũ kuma ndambi icera rĩa mũhĩa, kuma ndambi icera rĩa mũndũ fulani, he maũndũ ndambiri gwĩka, ndiarĩ itherũ, nĩ ndagĩire itherũ. Ndiarĩ jokes, icio jokes nĩ ndagĩire. Ndiarĩ maheni, ndiarĩ mathirĩ, ndiarĩ ruo, ndiarĩ maũndũ maya mothe. Rĩu nĩ wega wĩrũrie mbere ya Ngai kana nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, kana nĩ kĩgongona kĩa andũ kĩaragia thĩinĩ waku. Tondũ mũndũ wa Ngai, kĩgongona kĩa andũ gĩgĩũka gũ-control ndũmenyaga, ũcokaga gwĩkora ũgĩka ũrĩa mareka. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges ĩyo twathoma, Samson nĩ gũkora akorire akĩhoya Ngai ng'eni. No anyuta hau mũndũ wa Ngai, Samson nĩ gwĩkora ekorire akĩmathia Ngai ng'eni, akĩhoya Ngai ingĩ. He was a very good man of God. He was anointed man of God. But finally, nĩ gwĩkora ekorire akĩhoya Ngai ingĩ. Na so rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akuonekanĩre nĩgetha ũhote gũteithĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha maũndũ maku monekane marĩ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo mbara ciothe ũkĩrũa, wambe ũmenye kana kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo kĩna backup ya matu-inĩ, kana kĩ backup ĩrĩkũ. Tondũ ti andũ othe na ti makanitha mothe marongoragia Ngai wa ma, na ti makanitha mothe mambĩrĩirie na kĩgongona kĩa Ngai wa Ibrahimu, Ithaka na Jakubu. Ti gĩothe kĩmwe, na kũrĩa kĩambĩrĩirie na Ngai, Ngai agĩcoka agĩthama, Ngai akĩehera, agĩgĩtigĩra mũndũ, agĩgĩtigĩra andũ, agĩgĩtigĩra ngoma, kana agĩgĩtigĩra itũũra. Rĩu wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩgongona gĩothe kĩa Ngai nĩ kĩrĩ thayũ. Kĩgongona gĩothe gĩa thayũ, wakinya kũigua thayũ, ũkaigua kũhurũka, ũkaigua nĩ ũrarathimwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. No kĩgongona gĩothe Ngai eherete nĩ kĩrĩ gĩthagathago. Ũigua ndũrĩ na gũkindĩria, ũigua ndũrĩ na thayũ, tondũ thĩinĩ waku kwĩna magongona merĩ mararũa thĩinĩ waku. Gĩkĩ nĩ rĩu ũigua ndũrĩ thayũ, ndũrĩ na gũkindĩria. He andũ ũiguaga nĩ ndakinya, ndika nĩ rwaya join kanitha ũkaigua na nĩma gũkũ anga nĩkuo ndendaga, haha nĩho taho ndendaga, nĩ ndagĩire na kũiganĩra, nĩ ndekĩria mũtũrĩre free, nĩ ndakinyanĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na so haha nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai wĩtĩkĩre wĩtĩkĩria Ngai athamake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So haha nĩ wega ũyũrie atĩrĩ, kĩgongona kĩrĩa thiaga rĩ, Ngai nĩ atũire kana Ngai nĩ athire? Na kĩrĩa gĩtũmaga ũmenye Ngai nĩ atũire rĩ, nĩ kwĩna ũhonio, kwĩna muoyo, nĩ kũrĩ na ciama iraringĩka. Although ti ciama ciothe iringĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai, ciama ingĩ iringĩkaga. Na ũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio, Biblia ĩkauga ngĩcoka ngĩona ndamathia na ngĩona nyamũ ĩyo yoka na hinya mũnene mũno, na ĩkĩringa ciama, yetagia mwaki kuma kũrĩa igũrũ ũkagũtha gũkũ thĩ. So nĩ wega wĩtuĩrie maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũndũ ũrĩa ugaga gũkũ nĩ gwakwa, na gũkũ mũgũikara ũrĩa njugaga, na gũkũ ngĩigua mũgambo tũtiarĩ nawe. He mũndũ wahe testimony mũthenya wa ũmũthĩ, kĩbishop akĩhunjia mũthenya wa Sunday. Nĩ akuga mũhunjia wĩtagwo Ngaruia, na nĩ aheana testimony yakwa, nĩ ngwĩciria kũrĩ andũ makĩmenya, makĩigua ntũ. Ndigwĩte nĩ mũndũ ũrandũmĩire, mũrata wakwa wĩtagwo Madam Tabitha. Andũmĩra njĩra, hĩ ũrutagĩrwo wĩra nginya wĩ rũraya. But ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ macio mothe. No kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ,
nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ kĩgongona kĩu nĩ gĩtũirie Ngai nĩgetha ũmenye kana nĩ ũkũhotana mbara. Ndĩna ũira mũingĩ mũno na andũ angĩ nĩ maranjĩra atĩ nĩ marerirwo nĩ Mr. Mũhia. Mr. Mũhia harĩ andũ ũreria maheane testimony no matinanyita nĩ testimony ĩrĩkũ, but ndĩna andũ almost 36 arĩa Ngai witũ ekĩire kuma twambia mahoya ma prayer night kana marĩa tũhoyaga ũtukũ kuma thaa 6 nginya thaa 9. Niĩ ndigũkiuga ndigĩkĩirwo tondũ ndengĩrĩ nja wa bũrũri na ngathi mabũrũri maigana ũna na ndikũgweta andũ aingĩ marĩtwa mahana ũno but nĩ njũĩ kũrĩ andũ marauga na nĩma twĩ kĩgongona-inĩ na ndirauga atĩ kĩna ndamwĩria mũkachunguza kĩgongona gĩothe. Rĩu nĩ wega ũmenye kĩgongona kĩu ũkoragwo thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa mũndũ, nĩ kĩa Ngai, nĩ kĩa andũ, nĩ kĩa ngoma. No ngwĩre ngũhakikicire ndũngĩsurvive thĩ ĩno ũtarĩ under a certain altar. Either nĩ kĩa Ngai kana kĩa ngoma kana kĩa kĩ. Ona arĩa wona makiuga matigwĩtĩkia Ngai na matigũthi kanitha matungatagĩra kĩgongona kĩa njohi kĩa family. Rĩngĩ family yao matithiaga makanitha, rĩngĩ family yao matiendete Ngai, rĩngĩ family ciao matiahikaga, rĩngĩ family ciao itiekaga ũũ. Na so nĩ wega wĩyũrie mũthĩ kĩgongona kĩrĩa ngoragwo thĩinĩ wakĩo rĩ kĩhana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ mũndũ wa Ngai ingĩenda gũkwĩra, warĩkania na kĩgongona rĩ, warĩkania na kĩgongona thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ mũruti wa igongona. Rĩu nĩ wagĩrĩire kũmenyera ũguo tondũ mũruti wa igongona nĩ anditamainaga mũno. Biblia yuga atĩrĩrĩ, whoever receive a prophet receive the reward of the prophets. Mũndũ wothe thĩinĩ wa Psalms, mũndũ wothe wamũkagĩra mũnabii wa Ngai kana ndungata ya Ngai nĩ amũkagĩra kĩheo kĩa ndungata ya Ngai. Rĩu haha he kĩgeranio ngwendaga gũgwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩe na revelation, nĩgetha ũgĩe na understanding, nĩgetha ũgĩe na ũguũrio mũndũ wa Ngai. Na niho ndakwĩria ti andũ othe magĩrĩire gũkũigĩrĩra moko. Chunguza kila mchungaji, chunguza kila mtu ambaye anakutolea dhabihu na mũndũ wothe ũkũrutagĩra igongona. Onawe ũkĩrutĩra igongona, Kenya benjuka ya gũkũrutĩra igongona. Na niho Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrora mũndũ wĩtagwo ngũthomera tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers 22. Nĩwe mũndũ wĩtagwo Baraki na Balaam. Na Baraki ndetĩkĩtie Ngai. No rĩrĩa onia ũrogi wake na ũgo wake ndũraruta wĩra, athire agĩtana kwĩ Baraki akiuga nĩ tũĩ Baraki wĩra ũrĩa arutaga, na tondũ nĩ tũĩ Balaam wĩra ũrĩa arutaga nĩ ndungata ya Ngai, akĩnengerwo mbeca, akĩnengera ndungata ciake imũtwarĩre mbia amatuĩrĩrie ũhoro na marumĩre mbara ya Isiraeli. Na so haha nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai nĩgetha Ngai witũ agũteithie na nĩgetha Ngai witũ akuonekanĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe, tondũ he kĩndũ twagaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, he kĩndũ kĩmicaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũndũ wa kerĩ nĩgetha ũhotane mbara cia kĩroho nĩ ũrenda kũrora nũ wĩ thĩinĩ thutha waku kana nũ ũrakũhe backup. Ira mũthenya wa Saturday twĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo hakuhĩ na Heathrow. Ndungata ya Ngai na nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai witũ amũrathime mũno, Pastor Wanja wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Netherland. He ciugo anjĩria atĩrĩ niĩ ndiarĩ na wasiwasi tũkĩhunjia gũkũ tondũ nĩ ndĩrakuona na nĩ ndĩramwĩra ndiarĩ na wasiwasi because I know you are here. Tondũ maguta ma Ngai nĩ manyitanagĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ũrĩa wainĩte rwĩmbo rũrĩa nĩ nani huyo atasimama. Na twarĩkia ibada nĩ anjĩrire niĩ ona ngĩhoya na ngĩka maũndũ marĩa mangĩ ndikũmakaga na ndiuma na wasiwasi tondũ nĩ njũĩ backup tuma nayo ya matu-inĩ. You are there na ndĩramwĩra you are there hĩndĩ ngũmĩnĩstaga tondũ nĩ kũnindĩkaga ũtugi wa Ngai. Nĩ wega ũrore ndungata ĩyo ĩgũtungataga ĩno ũtugi ũhana atĩa. He kĩndũ ũngĩganĩra uge atĩrĩ na mũndũ ũyũ nĩ arĩ ũtugi, na mũndũ ũyũ nĩ arĩ grace ya Ngai, na mũndũ ũyũ nĩ arĩ anointing ya Ngai, na mũndũ ũyũ nĩ arĩ spiritual authority thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. And it is my prayer today Ngai witũ agũteithio mũthĩ mũndũ wa Ngai na mũhunjia ũrĩa ũrathikĩrĩria wĩre Ngai akũhe maũndũ maya matano marĩa ndĩrahunjagia mũthenya wa ira. Kĩndũ gĩtagwo anointing, kĩndũ gĩtagwo authority, kĩndũ gĩtagwo ũtugi na kĩndũ gĩtagwo reka tũcokere rĩngĩ. Ngai akũhe anointing, Ngai akũhe flavor mũcamo, Ngai akũhe kĩndũ gĩtagwo flavor gwĩtĩkĩrĩka, Ngai acoke akũhe kĩndũ gĩtagwo ũtugi nĩyo grace ya Ngai, acoke akũhe authority nĩyo hinya na mũgambo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na wakorwo na ici ndungata ya Ngai nĩ ũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo ũhoti wa gũteithia ciana ciaku cia kĩroho ihote kũrũa mbara cia kĩroho. I thank God ndirĩ Kenya
no ni hari andu maringeirwo ciama Sunday ĩrĩa ĩrathirire na lunch ya wiki ĩrĩa ĩngĩ ona wiki ĩno muthenya wa Thursday ndĩna mwarĩ wa ithe witũ na ndangorire na ndutĩra wĩira ũrĩa atunganire na Ngai. Nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe tũbataraga mũndũ wa Ngai, nĩ wega ũrore mũtungatĩri ũrĩa wakũtungatĩra tondũ kĩrĩa enakĩo nĩkĩo arekagĩrĩria thĩinĩ waku. Okorwo nĩ wa nguano wake nĩ wa njukũ ũkoraga mũgĩcukana, okorwo nĩ wa kũrĩa hunjia twendete bring ta rĩu he mũndũ nguga atĩa na ndiauga bring I don't know what I can say this. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mumaga na kanitha nakĩo, mumaga na bring mũndũ wothe kũwe na thuti ena tai ena kĩratũ kĩa rangi hatirĩ ndũkauma na mahoya, ndũkauma na kĩrathimo, ndũkauma na tiga nguo atĩ tũngĩũka gwaku no ũhate nguo makonia merĩ twakũri nĩ cia wĩra ũrĩkũ ona ndũyo nawe we mwenyewe ũconfusetwo nginya nĩ nguo ndũngĩciĩkĩra. Na wathi kwĩ kĩgongona kĩhoyaga ona ũtoĩ kũhoya ũkoraga nĩ ũhoire, ũkoraga ona ũtoĩ kũrĩra maithori nĩ mareita, ũtoĩ gũtaũkwo kiugo kĩa Ngai, ũtoĩ gwĩka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩho ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩgetha ũhote gũtooria mbara cia kĩroho, nĩgetha ũhote kũhotana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kĩndũ ũrabatara ũrabatara gwĩka atĩa mũndũ wa Ngai? Ũrabatara ndungata. Rĩu rĩ tamba ũnjĩre ũmũthĩ atĩrĩrĩ, no wĩ thutha waku, no kũheaga spiritual authority, no kũheaga authority ya gwĩka maũndũ. Nĩ aragĩria biacara yaku, nĩ aragĩria ciana ciaku, nĩ aragĩria kĩna. Na he mũndũ aũria kĩũria kĩega na nĩngũmũcokeria. Na nĩ wega ũrore kĩgongona kĩngĩkorwo nĩ kĩa mũndũ nĩ gĩkuagwo mũno na mũnyite wega. Ndinauga gũkua guothe nĩ kuga kĩgongona nĩ kĩa mũndũ, no kĩgongona gĩothe kĩa Ngai, Ngai nĩ agitagĩra mĩoyo, Ngai nĩ agitagĩra ngoro cia andũ, na Ngai nĩ agitagĩra maũndũ ma andũ. No hĩndĩ ĩyo Ngai ehera ngoma nĩ gũkokaga, koguo nĩ ũkoraga kwĩna ripoti cia ikuũ mũno thĩinĩ wa kanitha, ũkaigua mararĩ mathiko gũkũ, kũrarĩ mathiko mwaka hĩndĩ, kũrarĩ mathiko hĩndĩ ĩna, kũrarĩ mathiko hĩndĩ ĩna, kũrarĩ mathiko hĩndĩ ĩna. Nĩ kwagaga muoyo wa Ngai, Mwathani aheo goci. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesu aingĩrire kwa Jairũ agĩtĩria mathiko, rĩrĩa aingĩrire mũciĩ wa Naeni agĩtĩria mathiko, rĩrĩa aingĩrire kwa mũndũ ũgwĩtwo no kũgũngĩ nĩ kwa Lazaro, koguo na ti gũtĩria mathiko, nĩ mathiko marĩkĩte akĩriũkia mũndũ tondũ kwĩna muoyo wa Ngai. So he kĩndũ wagĩrĩire gũtaũkwo mũndũ wa Ngai, na ũgĩe na kũmenya, na ũgĩe na ũhoro wa gwĩtaũkwo maũndũ maya mothe nĩgetha kũgĩe na muoyo na nĩgetha kũgĩe na njĩra. Koguo kĩgongona gĩothe kĩa Ngai nĩ kĩrĩ muoyo, na nĩke mũndũ wa Ngai ũrĩa mwĩte nĩ Jehova, tondũ nĩ kũrĩ mũhunjia wa gwĩtwo nĩ andũ, wa kwĩĩta na wa gwĩtwo nĩ Ngai. Na wa gwĩtwo nĩ Ngai hatikorwo harĩ ũthako. Andũ a Ngai process inakuanga nzito. Isaia 48 kurutia mweri wa 10 yugaga ni mimi huita masihi wangu baadaye ninamweka katika tanuru la taabu. Iyo ndungata ĩrĩa na ndĩngĩmenya mũtingĩmenya mũikaraga nake ũguo no agĩthondekwo nĩ Ngai akoyaga story ũkarigwo hapana, wacha kunipatia stories za mufi wa Nigeria, but ni mũtũrĩre harĩa matwaranĩte na Ngai. No ũyũ ũngĩ rũgano rũrĩa angĩkwĩra no ũrĩa anyua njohi, rũrĩa angĩkwĩra no ũrĩa akoragwo na hiki, no na ũnyite wega, ũrĩa angĩkwĩra nĩ ũrĩa anathiĩ tua, ũrĩa anaruta biacara. No mũndũ wothe ũrugĩtwo nĩ Ngai, mũndũ wa Ngai nĩ amũgakinyania na Jeremia 20 kurutia mweri wa 7 augire nawe Ngai no ahenereirie o kwenereria na ningĩheneka. Auga ndauga ndikwari kiugo gĩaku gĩkorwo kĩmwaki thĩinĩ wakwa. Rĩu nĩ ũkoraga hunjia angĩ mena story nditũ, ona acirika angĩ ndĩrarĩria arĩa mena rĩtana rĩa Ngai, they have a nagri process, they have a nagri story, they have a nagri process. Ũigua mũndũ akwĩra niĩ ndarĩ na family ĩgĩthira, ũkamũri family ĩgĩthira mwe ona ndoi, ũgakora ũngĩ agĩkwĩra ndwari, ndarĩ thibitarĩ, ndarĩ na mathĩna, ndarĩ cokora, ndarĩ mũici, ndarĩ kĩndũ gĩtarĩ harĩa kĩrĩ, mathĩna maya mothe nĩmo ndagereirio. Ũyũ nĩ ũmenyaga ũyũ nĩ mũhagĩre nĩ Ngai. No ũyũ wambia wĩra wa Ngai nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩna hinya na kĩna muoyo. No kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ muoyo nĩho ndamwĩra nĩ gũkoragwo na premature deaths. Nĩ ũkoraga kwĩna premature death nginya ũkoria atĩrĩ ai nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ai nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, ai thĩna ũyũ wĩha, maũndũ maya meha,
maithori maya meha undu uyu urauma ku ona muhunjia wothe urathikiriria ni wega ungiona kanitha ni kwambia kugia ikuo ungiona ni kwambia kugia maundu merehe giconoko coka na thutha itando aku mwihinge kuria na kunywa cokiai kigongona kia Ngai cokiai mugambo wa Ngai na cokiai Ngai thiini wa kanitha na tuga Ngai weli cokotige utwiteleria ruo toria weli cokirwo welile elwe Nineve Ngai weli cokotige utwiteleria ruo toria weli cokirwo welile elwe Nineve hindi yo kwaritoha andu macokaga kwi Ngai ndukahurane ngundi ona nie ni njuga ni kwaritoha ngacoka ndacoka ngera Ngai urenda tutwarane nawe ati urenda tuthie nawe ati urenda tukinyukanie makinya maigana ati urenda ona bara taru turagura kiwanja gia kanitha na thaa ici turagura tutie turarikia kuriha na nigukire waria aruta milioni 200 aruta milioni uria ungi arutite 150 ucio ungi arutite milioni 100 ona ukona mundu uyu tutingihota kubangainana nake no kwaritu hari tucokaga ndu-ini tukoria Ngai ukwenda turore nako haria gwakinya tondu mbara eno ya kiroho wenda gutorania ndukanate Ngai na ndukanate kigongona kia Ngai riu wa mbere no nginya umenye kigongona kia Ngai ri wina kio number 2 muthinjiri uria uraguthinjira ri kana mutungatiri uria wi iguru riaku ri wa mbere no agwitwo ni Ngai tondu menya handu hothe hatari kigongona tukoragwo turi ahunjia mwe tutire kigongona he kindu tumisaga na hunjia mutika menene tondu ondu uyu ni wega muhunjia wothe ukorwo na kigongona tondu gutire murogi utari kigongona na gutire muraguri utari kigongona na mbara ici ikorwo ci cia magongona irwagira thiini wa altars either ni Ithramu either ni andu othe ni mari kigongona so muhunjia wothe urathikiriria ni wega ukorwo wi under a certain altar taruni wangora ndina kigongona wathie kuria Archbishop Harrison ni agukwira ungiuria Apostle Kimani they will tell you about me ungiuria hunjia iganona ni magukwira who is this man mundu uyu no na ni ngukwira haria tumaniti na Ngai I was a rich man ndari no tonga ndari na indo nyingi ndari na maundu maingi ndari mutungu ngicoka ngika accident na kamuya njikite accident we had a process with God na une oigua Archbishop ahoire mundu akiriuka ndiongi it is this man gikirikire magi yake gikirona andu a CFF aria mukurutagirwo testimony Sunday it is true this anyitaga nyamo ikamiroka igatuika so ngoda kuga atiriri ni wagirire muthinjiri wothe urathikiriria nake mushirika wothe kana ng'ondu ciothe cia Jehova ri ni wagirire kwita mucemanio muthenya wa umuthi wiyurie ndina Ngai wama tatiga nguthomera kiugo giki na nigetha unyite thiini wa ritwa ria Jesu tugithoma nawe na ninjui Ngai ni agukurathima na gwika maundu mega na ninjui kuri andu maraigua makimena na ninjui kuri andu marakira makauga wariko ungiatuteithirie undu uyu tondu andu angiri hatire umithio tuonete twatigirwo na ruo na ciuria nyingi muno na maundu mangi tweka matari no Ngai matari na riumirira matari na umithio tutakariho mari maciaro ma guku thi andu a McDonald Ngai amurathime so ngwenda kuga atiriri turore kiugo giki thiini wa maundu ma matuku ma tene nio Second Chronicle First Chronicle Second Chronicle ke ni maundu ma matuku ma tene wa keri maundu ma nigetha tumenye mundu wa Ngai eke nguthomera kiugo giki ni ndakiona na ni njui Ngai witu ni agukurathima na gwike maundu mega tiga tuthome kwa ndaona ya Gikuyu njega muno iria tuguthoma nawe mundu wa Ngai nigetha Ngai witu akurathime na gwike maundu mega iriu atiriri na riri roho wa Ngai ni waikurukiire Azaria mwauru wa Dedi nake akiumagara agatunge Asha akimwira atiri tathikiriria we Asha na andu a Juda na andu a Benjamin othe
Jehova arĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩ hamwe nake. Mũngĩmũrongoria na nĩ mũrĩmuonaga, na mũngĩmũtiganĩria onake nĩakamũtiganĩria. Na rĩrĩ, kwa ihinda iraya Isiraeli matiarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Koguo no ũkorwo na Ngai ũrĩa ũtarĩ wa ma. Mwathani Ngai agocwo. Rĩu koguo nĩ wagĩrĩire kũmenya kana wĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Number 2, na matiarĩ na mũthĩnjĩri wa kũmaruta, na matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. So haha nĩho ngũkwĩraga ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai. Rĩu nĩ wega mũndũ wa Ngai ũkorwo na mũndũ nĩwe ũkũheaga kĩndũ gĩtagwo spiritual cover. Nĩwe ũkũhetaga gũkũhe spiritual authority. You have a backup. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Nĩ njũĩ nĩ gwakinyire handũ ahunjia makĩagĩrwo gĩtĩo, na kanitha ũkĩagĩrwo gĩtĩo, na maguta ma Ngai makĩagĩrwo gĩtĩo. No rĩrĩa Jesu ahonirie andũ arĩa 10, ũmwe acoka kũrĩ we kũmũcokeria ngatho, tondũ Jesu arĩ Ngai, na Ngai ndangĩamũkĩrire, Jesu ndangĩamũkĩrire mbia, tondũ arĩ mũndũ wa Ngai. Amwĩrire thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, no wĩke kũringana na watho wa Musa. Na so hano nĩyo ndakwĩra mũndũ wa Ngai, you need to have your Samuel. Rĩrĩa Daudi ateng'eririo nĩ thũ, agĩtũmwa atũra ateng'eragio nĩ Saũlũ mĩaka yake yothe, ateire matukũ mĩaka 40. Na Biblia yuga hĩndĩ ĩyo akinyire mbara ya mũnogia, akĩona rĩu nĩagũkua, akĩũrĩra kũrĩa Rama, agĩkora mũndũ wĩtagwo Samueli. Akinya gwĩ Samueli amwĩrire hurũka na ũgĩe na thayũ. Samueli akĩmwĩra, kuma hĩndĩ ĩyo Saũlũ akĩigua Daudi egwa Samueli, agĩtũma andũ a mbere makamũrage, mathi kũmũraga makĩratha, agĩtũma gĩkundi gĩa kerĩ gĩa gatatũ, nawe nginya we mwenyewe akĩrehe. Erehe-rĩ, handũ orage Daudi ambiri kũratha, tondũ wa grace no tugi. So who is your Samuel? Njokerio mũthĩ mũndũ wa Ngai ya mĩtambo-inĩ, ũnjĩre Samueli waku nĩ ũrĩkũ? Tondũ mũndũ wa Ngai ũngĩaga Samueli mũtũrĩre waku wĩ ũgwati-inĩ. He mũini wa rwĩmbo ũngenagia uga thĩ ĩno tũtũraga ta thwariga werũ-inĩ. Mũndũ wothe ngwĩci nĩ wonaga Wambũi Mũrĩndũ na nĩ wonaga Bunda ona yarutithio wĩra mũritũ, ona yatecwo, ĩikaraga mũciĩ ĩgakoma na thayũ, ĩhurũkĩte na ĩkagĩa na thayũ. No Wambũi Mũrĩndũ kana Zebra, ona akorwo na hips, ona akorwo e mũthaka, mũtũrĩre wake ateng'eragio nĩ hiti, nĩ tinaeni, nĩ ngarĩ, nĩ chita, nĩ mĩrũthi, mũtũrĩre wake ũtwaraga ũgwati-inĩ nginya nĩ nyoka. Gũtirĩ handũ atuĩka justified. The same, mũkristo wothe waga mũthĩnjĩri kana Samueli thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, he power wagaga, he grace wagaga, he anointing wagaga. Tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathi kũrĩaga Nga? Mathiaga kũrĩaga Nga nĩgetha magĩe na spiritual power, nĩgetha magĩe na ũhoti wa kũhota gũcontrol athuri ao, atumia ao, biacara ciao. Nĩ nyonire mũndũ ũmwe gũkũ tũheagwo news ciothe, ndiĩ nĩ mũthuri wako ũcio ũkũigĩire mũtumia wake akaiga gĩkuo na akamĩkĩra nguo ya mũtumia wake, arabu haha gatagatĩ ka magũrũ-rĩ agekĩra mũtĩ na agekĩra X. Rĩu mũtumia ũcio ndaragĩthire gĩtengera, matiragĩthire kwagana, no we nĩ mũkĩũĩ nĩ inyuĩ mwe kũu Kenya, you know what happened. So andũ aya nĩkĩ kĩratũma mahũthĩre power ĩyo, tondũ mena backup, nĩ ta generator. Ngai nĩwe Kenya Power, agacoka Kenya Power nĩ ihokaga rĩmwe kamwĩra gũtigakorwo thitima mahũthĩre generator. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges haha tũgũthomaga, Ngai erire Gideon, ĩramba rĩa Isiraeli mũkũhotana na rũhiũ rwa Gideon na rũhiũ rwa Jehova. Ũngĩrora andũ arĩa mathiaga kwa ngomi, nĩ mathiaga na makakora okorwo nĩ ũrĩa ũramarutĩra kĩgongona, nĩ mathiaga kũu kũrutĩrwo kĩgongona, na kĩrĩa gĩothe metio nĩkĩo mathiaga nakĩo. So ndenda kuga mũndũ wa Ngai nĩ ũbataire gũkorwo na Ngai ũrĩa wa ma. Number 2, nĩ wagĩrĩire gũkorwo na kĩgongona kĩa ma. Number 3, nĩ wagĩrĩire gũkorwo na mũthĩnjĩri igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Njũrĩria your brother kana your sister, nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mararuci the spiritual battles, kĩrĩa kĩratũma mahotwo mbara cia kĩroho, tondũ rĩu-rĩ harĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhotana mbara cia kĩroho nĩ ũrakora nĩ marahoteka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. So you need to have gũkorwo na number 1 ndauga gũkorwo na true God, Ngai wa ma. Number 2 ũkorwo na kĩgongona kĩrĩa ũthiaga. Number 3 ũkorwo na mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha ũhote gũtorania thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na twathoma kiugo haha twerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, kenjokere kiugo gĩkĩ rĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ
roho wa Ngai nĩ waikũrũkĩire Azaria mũrũ wa Odedi, nake akiumagara agatũnge Asha akĩmwĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩriai we Asha, ona andũ a Juda, ona andũ a Benjamini othe, Jehova arĩ hamwe na inyuĩ rĩrĩa rĩothe mũrĩ hamwe nake, na mũngĩmũrongoria nĩ mũrĩmuonaga, no mũngĩmũtiganĩria onake nĩ akamũtiganĩria. Mwari wa ithatũ, na rĩrĩ, kwa ihinda iraya Isiraeli matiarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, na matiarĩ na mũthĩnjĩri Ngai wa kũmaruta, na matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mao nĩ macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli, makĩmũrongoria na makĩmuona. Matukũ-inĩ macio rĩ, ũhoro wa kumagara warĩ na ũgwati, nĩ gũkorwo atũri othe a mabũrũri macio marĩ na marĩ thĩna-inĩ mũnene. O rũrĩrĩ rwahehenjagwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, na itũũra rĩkahehenjwo nĩ itũũra rĩrĩa rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ amathĩnagia na thĩna wa mĩthemba yothe. No ha ũhoro wanyu rĩ, gĩai na hinya na mũtigetigĩre ũhoro ũcio, nĩ gũkorwo nĩ mũkarĩhwo wĩra ũrĩa mũrutaga. Rĩrĩa Asha aiguire ciugo icio, akĩigua ũrathi wa Azaria mũrũ wa Odedi ũrĩa mũnabii, akĩyũmĩrĩria, akĩeheria mĩhianano ĩrĩa mĩmeneku kuma bũrũri-inĩ wothe wa Juda na Benjamini, ona kuma matũũra-inĩ marĩa atahĩtwo kũu irĩma-inĩ cia Efraimu, agĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩthaku kĩa hekarũ ya Jehova. Rĩu haha nĩ ndĩamwĩra nginya Kenya, I wish korwo no tũthi maandamano macio ma mweri 20 maya mauma mweri 25 rĩ, korwo ciana ici ciauma na Bibilia na itongorio nĩ andũ na Bibilia, I know Kenya can have peace. Na ndigwĩciria mũthigari ũngĩ ya tear gas akorathe wĩna Bibilia, no ngorĩa wĩna thĩna wa meciria tondũ nĩmagĩkoragwo na thĩna wa meciria sometime, nĩkĩo tũmahoyagĩra. So kĩrĩa ingĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu nĩ wega wĩyũrie mũkũrutĩri wa kĩgongona no. Number 4, rĩu nĩ mũrutĩro wa igongona. Ũyũ nĩwe thĩna, ũyũ nĩwe thĩna ũrĩa mũnene, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ na Ngai wa ma, ndarĩ na kĩgongona kĩrĩa atungataga kana atungatagĩrwo. Number 3, ndarĩ mũthĩnjĩri wa kũmũthĩnjĩra kana wa kũmũtongoria kana wa gũkorwo ehokeirwo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Mwathani Ngai agoceke. Ngunde tũmaĩ. Rĩu thĩna haha nĩho thĩna ũrĩ. Thĩna ndũrĩ na Ngai, thĩna ndũrĩ na kĩgongona kĩa Ngai, thĩna ndũrĩ na mũthĩnjĩri, thĩna wĩna ng'ondu ĩno ya Mwathani, thĩna wĩna mwana ũyũ wa Kristo, thĩna wĩna mũndũ ũyũ wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Na thĩna wĩha, tondũ mũndũ ũyũ nĩ arabatara maũndũ maya ndĩrenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na wakona maũndũ maya mũndũ wa Ngai, ma nĩ ũgũkorwo na thayũ. Wakona maũndũ maya nĩ ũgũkorwo na gĩkeno thĩinĩ waku. Wakorwo na maũndũ maya nĩ ũgũkorwo na riri torĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ maũndũ maya nĩmo tũrabatarania mũndũ wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Na haha nĩho haranindĩka, mwana atwarwo cukuru angĩtegemera mwarimũ nĩ agwa kĩgeranio gĩothe. Rĩu nawe ũngĩtegemera mũhunjia peke yake na Ngai, nĩ kũrabatarania. Na nĩkĩo kwĩ mawatho. That's why there is law. Kĩrĩa gĩtũmaga kũgĩe mawatho, tondũ Ngai witũ nĩ oĩ maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo namo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na maũndũ marĩa twagĩrĩire kũruta, na njĩra iria ciothe twagĩrĩire kũgerera ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Tondũ twaga gwĩka ũguo mũndũ wa Ngai, wa mbere he kĩndũ tũrabatara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ: obedient. Kĩgongona gĩothe kana Ngai wothe kana igongona rĩothe ũrenda kũruta nĩ rĩbataraga wathĩki. Isaia chapter 1 from verse 19 yuga atĩrĩrĩ, mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre rĩ, nĩ mũrĩrĩaga indo iria ciothe njega nĩ cianyu, no mũngĩnema nĩ kũmũtarũra ngũmũtarũranga na rũhiũ rwa njora, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ya gĩthũngũ yuga, if you're willing and obedient, you shall eat the best of the law. And I'm here to assure you, brethren, in the mighty name of our Lord Jesus Christ,
he kindu turabatarania thiini wa miturire itu. Number 1, ithuĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũrĩ obedient. Obedient nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrathĩkĩra ũrĩa Ngai endaga. Twathoma kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Chronicle kana maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ chapter 15 kuma mũhari wa 1. Mũndũ wĩtagwo Asha mũthamaki akinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Kĩndũ kĩa mbere ekire nĩ gwathĩkĩra Ngai, kũmomora magongona mothe na kweheria magongona mothe marutagwo. So mũndũ wa Ngai angĩkorwo he kĩndũ ũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwathĩka. Biblia yuga wathĩki ũkĩrĩte kĩgongona, wathĩki ũkĩrĩte kũrĩa ũthiaga kũruta magongona. So wa mbere ambwa wathĩkĩre Ngai, ũtĩe Ngai ũrĩa endete, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ. Biblia yuga kaĩ mũtoĩ nyũmba ya Ngai ĩrĩ watho, na rũmũ-inĩ wonge rũkaina andũ a Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni, Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru, Jerusalemu ihoero. Hau no ndenda gũkwĩra nĩkĩ gĩatũmire Ngai atiganĩria mbarĩ ya Isiraeli. Kĩbungo kĩu kĩngiuga atĩrĩrĩ, atĩ Danieli ndungata theru ya Ngai nĩwe wathire agĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 kũrutia mũhari wa 1, akĩona kĩrĩkanĩro kĩarĩkanĩirwo nĩ Ngai kwĩ mbarĩ ya Isiraeli. Matukũ 70 mathira nĩ ngamaruta ũkombo-inĩ. No menya marĩ mĩaka 400 mathate ũkombo-inĩ. Haha nĩho ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai, Ngai witũ agũteithie na akũhe ũguũkĩru. Koguo kĩndũ kĩa mbere tũbataraga nĩ kĩndũ gĩtagwo obedient. Koguo the great enemy ya kũhotwo mbara cia kĩroho rĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo disobedient. Disobedient cianatũma andũ aingĩ mahotwo mbara. Mbarĩ ya Isiraeli ona ithuĩ ahunjia nĩ disobedient before God. Na kĩu nĩkĩo kĩananina maguta maingĩ mũno ma Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩagũtũteithia na nĩagũtuonekanĩra igũrũ rĩa matũũrĩre itũ. Koguo obedient nĩkĩo Ngai ethaga. Gwathĩka, ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo mbara cia kĩroho nĩ twauga gwathĩka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwaga wĩtĩkio. Andũ aingĩ manakorwo matirĩ wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩguo the great enemy, tondũ hoyaga wĩ 50-50. Ndũrĩ wĩtĩkio, ũndũ ũcio hoyagĩra no ũkinyanĩre. Nĩ tondũ wa mahinda. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũrĩa ũrũaga mbara ciaku cia kĩroho. Ũrũaga mbara ciaku cia kĩroho atĩ. Na ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mehia. Nĩ ndakũbundithirie ũhoro wa mehia mĩthemba ĩna: iniquity, transgression, trespasses, na kĩndũ gĩtagwo the sin of commission and omission. Thambia moyo nĩ ndĩrakũria na nĩ ndĩrakena mũhunjia ũrĩa tũhunjĩirie gwitũ kanitha-inĩ no atarĩirie andũ ũndũ ũcio. Na mera thambia moyo nĩ irĩ mpaka ya familia. Nĩ kũrĩ kĩũndũmo kĩa family na ndĩra, na nĩho Ngai tũrabatara tũteithie nĩgetha tũgĩthiĩ kũrũa mbara cia kĩroho. Nĩ wega tũkaĩra Ngai forgive our iniquity, our transgression and our sin, tondũ ngoma kĩrĩa oĩ weak point itũ nĩ mehia. Na so koguo nĩ wega tũgaikara tũkĩheraga na tũgũ-confess the sin before God. So the presence of devoted things nĩ wega gũkorwo ũkĩwĩra Ngai, oh my God, hitha he mehia mothe. Number 3 kana number 4, so nĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa kĩndũ gĩkoragwo andũ aingĩ matirĩ kĩndũ gĩtagwo perseverance thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Perseverance nĩ kĩndũ gĩtagwo ũkirĩrĩria. Ũkirĩrĩria, thiĩ thome ibuku rĩa James, rĩu nĩrĩo rĩtũbundithĩtie ũhoro wa maũndũ merĩ: gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria. Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 1 from verse 2, ngomba kuga na gĩthũngũ njokere na gĩkũyũ. Yugaga atĩrĩrĩ: Brethren, I urge you that you may consider it a pure joy when you are passing many trials, knowing things, it come to test your faith, that your faith develop perseverance, that your perseverance will develop mature and complete without lacking anything. Na gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ: aria baba rĩrĩa mũkũgerio tuagayo ndũcio nĩ gĩkeno, tondũ magerio nĩ matũmaga. Ũguo nĩguo Biblia yugĩte, aria baba tuai nĩ gĩkeno rĩrĩa mũkũgerio, nĩ tondũ magerio nĩmo marehaga gũkirĩrĩria na makarehe anja na makarehe muoyo
na makarehe kĩrĩgĩrĩro na makarehe umithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndiĩ kana nĩ ũkoragwo na gũkirĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wanahoya ũgakirĩrĩria, wanaoka kũreherwo mbara ũgakirĩrĩria, tondũ perseverance yũkaga na maũndũ mũgwanja, na kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo nakĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We need to have this praise. Brethren, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, he kĩndũ tũrabatarania perseverance. Ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa James, yarĩtie ũhoro wa perseverance, ndiũĩ nĩ maita maigana. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, have perseverance. Hoya, korwo na gũkirĩrĩria, eterera Ngai, perseverance and patient. No, so ici nĩ indo igĩrĩ ũtangĩtigithũkania. Perseverance and patient, it is the answer, kana nĩyo the master key of your prayer. Ũndũ ũcio ũngĩ, because of our time, na nĩ ngwenda gũtwara o kahora, na nĩho ndakwĩra, so nĩ wega gũkorwo na perseverance na ũkorwo na trust before God. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo God's laws. Ũkera Ngai, nĩ ndĩrenda Mwathani kũmenya na gwĩka ũrĩa wendete we, na ũrĩa Ngai ũbangaga. Ngai endaga atĩa nani? Kĩu no kĩo wagĩrĩire kũmenya. Ngai endaga atĩa nani? Tondũ hĩndĩ ũkamenya kĩrĩa Ngai endaga nawe, nĩ watiga mbara cia andũ, nĩ watiga gũcompete na andũ, na haha nĩ ũkũhotana mbara cia kĩroho, mũndũ wa Ngai. He will win the battle of God. Ũkũhotana mbara nginya thũ ciaku citigwo ikĩũrania nĩkĩ ũyũ mũndũ ekaga. Mũndũ ũyũ ahotanagĩra mbara kũ? Mũndũ ũyũ ũrĩ karĩ ũyũ karĩ wao. Makarĩkia makauga atĩrĩ, na mũndũ ũyũ rĩa mũico makwĩraga nĩ wendete Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ, discipline yourself to reason. Ndũkahiũhe kwaria hĩndĩ yothe we engage in battle. Ona nĩ ngwĩciria ndika nĩ ũrathiĩ gũteithia mũndũ ona ndangĩteithĩka, nĩ arĩ defensive, nĩ arĩ ĩtagwo atĩa, ũgĩthiĩ kũmwĩra agakwĩra tiwo rĩngĩ ũkwenda kũmwĩra na thuti ĩyo ĩna mĩgũtha, no rĩu tondũ ũgĩthiĩ kũmwĩra na thuti ĩna ili hata ni kwanza napelekanga kwa dobi, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota kũmũteithia. So haha nĩngĩ kwĩra learn to listen, discipline yourself gũthikĩrĩria. Biblia yuga Ngai nĩendete andũ arĩa mathikagĩrĩria gũkĩra arĩa maragia. Na so gũthikĩrĩria nĩ kũheaga njĩra. Na rĩkorwo no ũthikĩrĩrie Ngai thaa ici, na rĩkorwo no ũthikĩrĩrie Ngai ũrĩa arenda nawe. Biblia yugĩte nĩ mũkaigua mũgambo wakwa ũkĩmwĩra thiĩ mwena wa ũrĩo, thiĩ mwena wa ũmotho. Na rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa, kũgĩe na gũkirĩrĩria kũu na gũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na tondũ twagĩa na gũkirĩrĩria, nĩ gũkorwo na anja, nĩ gũkorwo na umithio, nĩ gũkorwo na ũhotani, nĩ gũkorwo na umithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, atĩ Ngai witũ nĩ agũkũhe gũkirĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩngenagia mũno, kũhotana mbara cia ici nĩ ngũcigweta kĩnjumla, ũhoro wa fasting, ũhoro wa giving, ũhoro wa wĩtagwo atĩa, kũhoya na kũrara mĩkesha. No ũndũ ũrĩa ngwendaga kwaria mũno is to engage yourself in a warfare. Jeremiah chapter 1 from verse 10, the Bible says, "See, today I appointed you over the nation, over the kingdom, to uproot, to destroy, to pluck down, and to overthrow, and to build and to plant." Uno woge yugete. Korintho 10:2 bali rĩa tũrogatia mwĩrĩ na thakame. Ephesians chapter 6 from verse 10. You are finally, brethren, be strong in the Lord. Na mwĩkĩre icira cia Ngai cia mbara. Engage yourself in a warfare. Uga nĩ ndarega kũhinyĩrĩrio, nĩ ndarega gũkomerwo nĩ mahinya maya, nĩ ndaregana na maroho marĩa mabuataga family ĩno, nĩ ndaregana na mĩgambo ĩno, tondũ Biblia yugĩte we shall decree a thing and that thing shall come to pass. Atĩ nĩ mũkauga ũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 22 kũrĩtia mweri wa 28 there. Yuga nĩ mũkauga ũndũ naguo ũndũ ũcio nĩ ũgaka kũhetũka. Na koguo ciugo cia kanua gaku engage yourself in a battlefield. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima. Wa mũico na nĩguo ũtarathimaga andũ aingĩ, be a giver. Angĩkorwo he kĩndũ kĩanatũma hotane mbara ingĩ, tondũ ndũĩ ũhoyagĩrwo thaa cigana, but ndakwĩra mũndũ wothe wanatuĩkĩra kĩrathimo, ona ndungata ĩrĩa wanathiĩ ukauga this is, ndarĩ atiga gũkũhoya. Ona ũngĩtwarĩra ciana cia ndigwa, ona ũngĩtwarĩra
nĩ mahotaga kũrũgama kanya-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. And so this is my prayer. Ngai witũ atũteithie, Ngai witũ atũhotithie, Ngai witũ aumĩrĩre njĩra-inĩ yaku yothe nĩgetha kũgĩe na njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So ihoya rĩa ngoro yakwa nĩ Ngai akũrathime na ũhote gũtoria mbara cia kĩroho. You will not lose the battlefield, warfare. You never. I decree today more grace and more anointing, more revelation about you, and your life will never be the same again. Mwene ndahunjia na hinya mũno. No ndahunjia ngĩmwĩraga tondũ nĩ mbara cia kĩroho. Ona ũmũthĩ ũtukũ, wokĩra ũtukũ thaa thita, nĩ ndamwĩrire Tuesday ũtukũ na Friday nĩguo devil worship marutaga wĩra. Na nĩkĩo wonaga andũ nĩ magang'anaga mũno Tuesday na Friday ũkĩra thikũ iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. No ndagũthaitha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo akũhotithie na gwĩkĩre hinya na akũhe ũhoti igũrũ rĩa maũndũ maya mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. So Ngai witũ ndakĩmwĩka maũndũ mega na Ngai atongie ngoro cianyu na nĩ ndamwĩcĩra ũhotani wa thĩ ya kĩroho thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke tũhoe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũhotanĩra. Na acio maranjũria mwĩ karibu sana, twĩ na lunch hour ithia na mbere na ibada ciothe no irathi na mbere kama kawaida. The grace that I have is still in the altar. Tondu Ngai wa kĩgongona. Emwe-inĩ wa rwĩmbo raugire kĩgongona njarĩrĩria nĩoĩ ihoti na hinya wa kĩgongona. Na Ngai witũ akĩmũrathime, na Ngai witũ agĩtongie ngoro cianyu, nake Ngai witũ akĩmũrathime. Na tũhoere bũrũri ũyũ na ndĩmwĩre bũrũri ũyũ ũrabatara mahoya na ũrabatara maũndũ macio ndamũtarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke tũhoe na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku. Wĩ ũtũraga wĩ mũthingu, wĩ ũtũraga wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ndatĩĩa na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnene na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu. Mwathani tũkwaragia ũrĩa nĩkĩ gĩtũmaga tũhotwo mbara cia kĩroho. Na rĩu Mwathani ndĩrenda kwaria maũndũ maya mothe ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jehova. Tũhotithie gũkorwo namo maũndũ maya negative nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarega kũnyamarĩka kwa andũ aya, nĩ ndarega kũhoteka kwa mbara ciao, nĩ ndarega ruo, nĩ ndarega mĩrimũ, nĩ ndarega premature death, nĩ ndarega maroho marĩa maumaga na thutha, nĩ ndarega mĩrimũ ya ndũire, nĩ ndarega mũrimũ ya mĩhĩrĩga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ arathime na kĩrĩa ũrathimĩte Jehova, we gũtirĩ kĩngĩ maruma. Ndahoera ona aya me bũrũri ũyũ ndĩ wa gũkũ Jehova Europe magĩrĩrwo nĩ tĩri ũyũ, nĩ ndaunanga magongona mothe, nĩ ndaunanga mahinya mothe Jehova, nĩ ndaria kuma ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, kũgĩe na muoyo, kũgĩe na mĩhũmũ, kũgĩe na hinya waku. Reke magĩe na ũtonga, reke maramate, reke tĩri ũyũ metĩkĩre, reke rĩera rĩmetĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa Jehova, nĩ ndakwambararia mũthamaki wa riri, nĩ ndakũnenehia tondũ nĩ ũkũmeka maũndũ mega na ũtongie ngoro ciao Jehova. Acio marũĩte mbara magakinya mũthia, mahe hinya wa kũrũa mbara na gũtoorania nĩ tondũ wĩ mũthingu na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo, rĩĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩĩtwa rĩaku rĩtũũgĩrio nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ tondũ Jehova wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndehotha na kũrĩ we, ndahotha mũhĩa mbere yaku Jehova, na arĩa othe megũkũ studio na arĩa othe maratwĩrorera othe meke maũndũ mega nĩ tondũ Jehova wĩ mwagĩrĩru. Twaneana bũrũri wa Kenya Jehova, thiĩ na mbere kũũgitĩra, thiĩ na mbere kũrũĩrĩra, ũtũhe thayũ, twehererie gĩconoko ona mabũrũri ma nanja Ngai, nginya ndũ ũgetigĩra kuga we umĩte bũrũri ũrĩa umĩte nĩ gĩconoko, no nĩ ũgũtũhumba riri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ. Twahoya Ngai, gitĩra ciana ici citũ ciĩke maũndũ mega no mahotane igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai atongie ngoro cianyu na amũhotanie tondũ nĩ mwagĩrĩru. Ngũmũtigĩra ciugo ici ta ũrĩa ndĩmwĩraga, ndũkanamenwo nĩ andũ ĩmene na ndũkanarumwo nĩ andũ wĩrume na ndũkananyararwo nĩ andũ ĩnyarare. Wĩ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ngai arotongia ngoro yaku, Ngai arokũhotanĩra. Namba yakwa no ĩrĩ ĩmwe 0710 180 200, 0710 180 200. Na ũngĩenda kũnginyĩra na YouTube no kwandĩka tu Apostle Garoia na nĩ ũkũngora, na Facebook no yo Anthony Garoia Davis, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Na mĩtambo-inĩ itũ ya kanitha na ũngĩenda gũtuĩka member witũ wa online, tondũ no gũkorwo kũraihu na nĩ ũrenda gũkorwo na mũtungatĩri ũrĩa mũrĩtungataga nake,
kana ni urenda gukona kanitha waku wa guku Kenya ringi wija wa bururi, you can become our member. Ni 0799 04 0631 na ni njui Ngai witu ni agutongia ngoro iyo ni ya secretary, na no unginyire 0710180200 nake Ngai witu akimurathime na mwike maundu mega. Ni ndimwendete tutongane muthenya uria Ngai akwenda tutongane. God bless you so much and to you good. Ngwihoka murori witu no wako kirathimo tafadha ya muthenya wa umuthi ni atirunduka na nganja. Umuthi ndikwenda gutinda ngiaria muno show-ini, atirunduka na nganja ona ni no ndarathimwo. Nitucemanie muthenya wa rucio, atuthi na mbere kuhoya ni urarikana muthenya wa rucio ni ukora twika kwina demos ya Gen Z turahoya gutikanagie na uitangiki wa thakame. Tuthi na mbere kuhoya bururi witu, tuthi na mbere kuhoyanira. Ndimwendete muno muthenya wa rucio. Ngai andeithia ni ngamuhe update after update uria bururi turathie na mbere. Oguo stay tuned here. Rucio tukambiriria rucini nigakorwo ngimenyithira bururi witu urega riura uria wikarite na tukihoke ni gugakorwo na thayu. Njita kumuhe wa maingi. Have a good night. Nawapenda sana. Bye.